Itagwo Staphylococcus aureus irehaga kindu twitaga either batata Staphylococcus. Staphylococcus Good. Either ni irehaga kindu twitaga batata kana agikuyu ingi njua amwe ndiuma ciitaga atia kanyamu gokaga haha rimwe gakahana ta kaiba iguru wa ngothi na andu ni njua makihuthira tucitaga boils na githungu Mahuha. Mahuha ni karehaga indo iyo ni infection ko germs yo wabu mahinda maraingire thini wa mwiri waku ri ni kurehagira infection ko infection tugiaga ni tondu wa bacteria viruses kana fungi mahinda maria ndage infection ri mwiri wakwa ni uri thigari tucitaga white blood cells cia gukugitira niguo uhote kuhurana na germs icio na maita maingi mahinda maria wina immunity njega ri tondu ngai uria tumbite ni turi immunity njega koguo bacteria icio cingira thiini wa mwiri thigari ciaku oro rimwe ni cigia signal ko cikanjia kuhurana na bacteria no ugie murimu kwa ihinda no aikorwo ti bacteria very strong ona uteguthi thibitari to ni tuona kwi murimu ugiaga na mwiri waku ukahota kuhurana naguo tau ni kuri homa ni kuri flu o ni kuri mahua ta macio andu na matathia thibitari no your body immunity ikahota gu clear kana kweheria infection iyo kana ugagithi thibitari ukaheo dawa na infection iyo igathira no riu no gukinye hindi ugie infection either muthemba wa bacteria kana yo viruses kana fungi no muno bacteria arafu infection iyo igire thiini wa thakame na muno makiria ni tondu wa either bacteria yo nyene korwo ina hinya makiria kana mwiri waku ukorwo nduri na immunity njega ya kuhota kuhurana na infection iyo ko mahinda macio ri riu mwiri waku ni ukugeria kuheria bacteria icio no ni uraremwo hindi yo no ukinye ugie kindu twitaga sepsis. Good. Ndina kiuria Dr. Martin Kuria kinga itu ya mwiri ri tondu ni kuri andu melo immunity na ni tuheaga example niki gitumaga kinga ya ndomwe ya mwiri ithi gukira aria angi na niki tungika turi ta ithu urathomithia nigetha tuhotithie kinga itu ya mwiri gukorwo strong makiria ikahotaga kuhurana na mirimu imwe tuteguthi thibitari. Ni thengio muno wa mbui ni itumi nyingi muno cingituma immunity yaku ikorwo ithi no reke hutiri iria very common iria maita maingi cirathina undu wa mbere ni mundu ni wa age group iriko taru ni tui twana tunini thi wa miaka 5 na mundu wa kiria miaka 8 kwambata naturally ti tondu wa thina wothe kuringana uria mwiri wa mundu umbitwo matire immunity iguru tondu kana kanini ni koyaga time niguo immune system ihote gukorwo yaka na njira yagirire na nikio tukuona riu risk factor andu aria maingi magia sepsis ni twana tunini na andu aria akuru tondu immunity yao ti well developed no cio ni undu natural ati kanage kanini kiona tukigia mirimu muno tondu mwiri wake ndu urahota gukura na immunity ni fataraga time niguo ihote gukorwo ikinyanirite. He mundu ahega njuka kanjira ndagitari wa ciana ndahutaga ndagitari wa ciana na atumia ona kugikorwo kumite atia aciari no muhaka marinukie mushara ni tondu wa age group niguo mahana undu wa keri any chronic disease ta iria cingihite muno thiku ici aitha ugikorwo ina murimu wa cukari ukorwo murimu wa hypertension ukorwo hiwe murimu wa ngoro ukorwo hi ni uri cancer mirimu ino HIV tucita chronic diseases ni citumaga immunity ya mwiri ikorwo ithi koguo acio nao ni andu angi muno magikorwo me ugwati-ini wa kugia sepsis mahinda maria magikorwo mena infection kindu kingi ni kindu twitaga autoimmune diseases ni kuri mirimu twaneruta hawa mbui itagwo autoimmune diseases na mirimu iyo maita maingi
inde gikorwo thiini wa mwiri waku onayo ni utumaga immunity ya mwiri ikorwo ithi hanini undu ungi oro thiku ici ni rathi ugithira kahora ni horo wa gukorwo wi malnourished na muno again ni ciana-ini although ni gukiri andu agima nao magikorwo mahana uguo ukorwo ndurahota kwe mwiri waku irio njiganu niguo uhote gukorwo wina immunity ria yagirire tondu riu kiu ni gigucokia undu uria kuragia ati niki gitumaga immunity ya mundu tuhote kume boost kindu gia bata muno ni diet yaku irio iria urathi na mbere na ukorwo ningi ukiria tondu ari mahinda maria twari cukuru aingĩ nĩ maririkana nĩ meragwo irio mũthemba wa proteins nĩ citeithagia mũno ku boost immunity no mũno mũthemba wa matunda na mũthemba wa mboga fruits and vegetables nĩ immunity tondu immunity ya mwĩrĩ mũno yumaga kwĩ indo twĩtaga micronutrients na micronutrients icio kana hamwe na vitamins muno ciumaga thiini wa irio cia muthemba wa fruits and vegetables na nikio riu ni tondu wa gukorwo twehereire irio icio muno thiko ici ni urakwa ru immunity ya andu ni rakorwo ithi hanini na ru undu ungi o turio hau ha immunity gukorwo ithi uhoro wa overuse of antibiotics gukorwo ukihuthira dawa maita maingi ni citumaga immunity ya mwiri icoke na thi na nikio tugeragia ku advice andu kono uhote tondu riu dawa cia duka cia kwendia dawa ni cia tukuhiririe yes na igituika biashara nyingi koguo kaundu kanini wagia ri ugatengera chemist ona nduguthi thibitari ukagura dawa ugatinda ukinywa mwiri waku ni wanjie gukorwo wi resistant na microorganism icio andu amwe aria turakora wambui makithini wa sepsis ugakora mundu agia murimu tugeto wa pneumonia ri ona wageria kumuhe dawa iria ciagirwo ni gukorwo cikihota bacteria cia pneumonia ri mwiri wake ndurahota tondu mwiri wake ni ta watwikire resistant ni tondu wa kuhuthira antibiotics makiria koguo kuhuthira dawa especially over the counter dawa ta prescribe to ni dagitari to dagitari ni onaga murimu uyu ndurafatara kuhuthirwo antibiotics ici no ruwati ndokihuthira dawa icio ri no citume immunity ya mundu icoke ona ndiraigua ta njeyo yatuhuthirie wira wa gukorwo tukiuga atiriri no tugete maundu maya mwatutaririe mangituma kinga itu ya mwiri gukorwo ni iracoka nathi makorwo me one of the risk factors kana maundu maria mangikira mundu gwatine wa kugia sepsis pio mothe in fact the biggest risk factor andu aria muno magiaga sepsis ni ciana icio nini na andu aria akuru ni tondu wa gukorwo hindi yo immunity ya mwiri ndikoragwo iguru sepsis ni murimu ugiaga hindi wi thibitari tondu is a very critical disease na muno mahinda maria wagia sepsis ni kaundu utangitangikirwo na ihenya no gathiga complicate gatwike septic shock na hihi ona ugia kurigitwo wega andu ni moragwo ni mioyo yao ni tondu wa sepsis andu angi magiaga sepsis ni horo ucio wa andu aria marekwo surgery kana andu mena indo twitaga intravenous devices ndikwenda kuthira kiugo gikurituhira andu njugi atiriri tariu nonaga kuri andu me mibaibu mwiko ni ari uthira ya kuga ni arekirwo mubaibu itha wa mathugumo kana arekirirwo andu ya meido iria twikiraga tucietaga itha catheter no ukorwo wina cindano ici twikiraga rimwe no ci introduce bacteria thiini wa mundu andu aria me ironda cikoragwo cikiohwo maita maingi kironda no kiingirie bacteria no gie sepsis njuru muno in fact andu aria manakorwo mena ironda nene maita maingi kiria ma complicataga nakio wambui ni kindu twitaga sepsis koguo muno niki indo iria cira reduce immunity kana ukorwo wina condition iratuma kindu kiingirio thiini wa mwiri either gi catheter either gi kindu gia kukuhe dawa indo icio nacio no ci
contaminate mwĩrĩ ũgĩa sepsis. Good. Haya, rĩu ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekũmenyithia mwĩroreri atĩ ena sepsis kana nĩ agĩire infection thĩinĩ wa thakame yake, tondũ no igua nĩ twerwo wega it is a bacterial infection tiguo na twerwo atĩrĩrĩ mũno tũtingiuga nĩ mũrimũ no tuge atĩrĩrĩ nĩ ta tũtingiuga nĩ mũrimũ but nĩ complication ya mũrimũ, nĩ macũngĩrĩro thutha wa gũkorwo wĩna mũrimũ ũngĩaga kũrigitwo wega nĩ ũrehaga sepsis. Okay. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhorora ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa sepsis, no ririkane no tũrĩhutie ũhoro wĩgiĩ septic shock. Ndũgathiĩ haraya. Petowns Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagĩa hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, hũra thimũ 0707 490 390. Mũrĩ wega, njĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguana na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Kĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra atĩ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra. Tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Market Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Homes to sawa. Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef gima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Haya, leo tuna mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ngiri magana merĩ cash na ngiri magana merĩ ma 50 installment. Deposit nĩ ngiri 50, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na broti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Nitwacokereria welcome back akorwo ni hindu anyitana hamwe na ithuĩ ngũririkanie tuma thĩinĩ wa ũhoro wa kwaria sepsis toroni Dr. Martin Kuria ũrĩa twĩ nake hwainĩ kuma kũrĩa thibitarĩ wa The Karen nĩ atĩ tũtingiuga mũno nĩ mũrimũ no tuge nĩ macũngĩrĩrio ma mũrimũ ũrarĩ ho kana ũrĩa tugaga complication na mũno makĩria bacterial ĩrĩa ĩkinyĩte nginya thĩinĩ wa thakame nĩ twĩrwo risk factors gũkorwo atĩ mũndũ ena kinga yake ĩthĩ mũno makĩria ndĩrahota gũkorwo ĩkĩhũrana na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ mĩingĩ ona nginya tatwana tũnini mũno na andũ acio makũrire nginya na arwaru makoretwo mekĩrĩtwo surgery kana mekĩtwo surgery ona kana andũ mena IVDs reke ndĩciĩte ũguo na njĩra nguhĩ ona kana nginya andũ mena ironda marahonia so Dr. Martin tuorania dariri itiganĩte cia kũmenya atĩrĩrĩ niĩ rĩu thakame yakwa ndamethikĩrĩria nĩ ta ina ka infection handũ na irĩkũ nyambe njuge atĩrĩrĩ wa mbui sepsis yes tugire ti mũrimũ wa kawaida nĩ hinya mũno mũtwĩroreri akorwo mũciĩ akorwo agĩre sepsis mũciĩ nĩ hinya mũno tondũ andũ aingĩ magĩaga sepsis tiga akorwo gekana kanini rĩu twana tũnini nĩ tũrĩ hũthĩra mũno ya kũgĩa sepsis na especially mũrimũ wa pneumonia nĩguo urehaga sepsis ĩrĩa njũru mũno tondũ twana nĩ tũgĩaga mũno mũrimũ wa pneumonia kana mĩrimũ ya mahũri kũu maita maingĩ andũ acio megũkorwo me thibitarĩ kũu magĩegera sepsis me thibitarĩ tiga hihi mũndũ ũgĩkorwo ena kĩronda mwĩkore wa ironda ciendera kĩronda gĩtarahona kĩronda kĩnene hihi nĩ athire kĩgwa handũ kana hihi tuge nĩ atinirio kũgũrũ nĩ arĩ kĩronda kana ironda iria twĩtaga bed sores cia andũ arĩa mataumaga nyũmba atũraga koguo tiga hihi andũ ta acio rĩ andũ aingĩ magĩaga sepsis me thĩinĩ wa thibitarĩ koguo nĩ hinya mũno mũndũ atĩ ũthiĩ wĩtware thibitarĩ we mwene atĩ nĩ ndĩraturwo nĩ handũ haha na haha thĩ koguo te ndagĩtarĩ akwĩre wĩna sepsis aca koguo nĩ mũrimũ ũngĩ ũgũgũtwara thibitarĩ mũrimũ ũrĩa wĩnaguo rĩ na tugire mũrimũ o wothe as long as nĩ warehwo nĩ bacteria kana nĩ mĩrimũ ya mahũri kana nĩ mĩrimũ ya njĩra cia mathugumo ndagweta mĩrimũ ĩrĩa mũno ĩcokaga gũcũngĩria kũrehe sepsis kotuga kwĩ mĩrimũ ya mahũri especially mĩrimũ respiratory mĩrimũ ĩno ya njĩra ya kũhihia mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo na mĩrimũ ĩno ya njĩra ya nda ĩno ikora nĩ ũraharwo mũno kana ta mĩrimũ ta typhoid na mĩrimũ ta cholera ĩyo ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria mũno mĩrimũ ya na mĩrimũ ya ngothi na mũno ĩkoragwo ironda kana hihi mũndũ ũrahĩte burns indo ta icio koguo njĩra o ciothe rĩ kana nĩ njĩra ya kũhihia kana nĩ njĩra ya kũrĩa bacteria icio mahinda marĩa cirĩ thĩinĩ wa thakame koguo kĩrĩa gĩgũtwara thibitarĩ nĩ mũrimũ hĩndĩ na typhoid ndĩna cholera ndĩna pneumonia hĩndĩ ĩyo wĩ thibitarĩ-inĩ rĩ kana mũciĩ rĩ complicate tondũ hihi ndagĩtarĩ aitha ona mageria gũkũhe ndawa tondũ your immune system nĩ ĩra overreact either ti very strong kana ĩra overreact kwĩ microorganism ici ko ndagĩtarĩ we mwene nĩwe ũkũmenya ndariri tiwe ndagĩtarĩ nĩwe ũroraga mũrwaru akahota kũmenya mũrwaru ũyũ rĩu nĩ aingĩra thĩinĩ wa sepsis rĩu ti mũrimũ ũrĩa uma naguo rĩu no uma kwĩ mũrimũ ũcio rĩu ti pneumonia rĩu twĩ thĩinĩ wa sepsis na ndariri icio rĩ mũno iria ndagĩtarĩ aroraga thĩinĩ wa mũrwaru akamenya nĩ sepsis ũndũ wa mbere nĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ tugaga mũndũ wĩna sepsis makoragwo me no tiganu no ũkorwo wĩna ũrugarĩ wa igũrũ mũno kĩndũ twĩtaga fever kana mwĩrĩ waku ũkorwo wĩna heho kana ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa thĩ koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna sepsis kũringana na nĩkĩ gĩtũmire ũgĩe sepsis nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ aitha no akorwo ena fever kana akorwo ena hypothermia temperature ĩkorwo ĩ thĩ ũndũ wa kerĩ nĩ gĩthimi kĩrĩa tũthimaga gwĩ gĩthimi tũthimaga thĩinĩ wa thakame kũrora kana wĩna
infection tuga no nginya ukorwo wina infection niguo ugie sepsis ko ni tuthima indo twitaga white blood cells either cikorwo ciguru muno kana cikorwo cithi muno koguo ni njira ingi twota kumenya mundu uyu ena murimu wa sepsis na kindu kingi gibata muno niguo hote kumenya kana mundu ena sepsis kana ndari na sepsis kwi indo tuthimaga thiini wa thakame niki tuciitaga inflammatory markers ni chemicals ni tu chemical tuthimaga thiini wa thakame niguo tuhote gutuonithia mundu uyu kana ni mwiri wake ni uragiria kuhurana na bacteria icio na ni cia mithemba mingi ni kuriria twitaga CRP na icio nicio hindi ciothe mundu ena sepsis ciukorwo ciguru tuciitaga inflammatory markers ni cigukorwo ciguru hindi ria mundu ena murimu wa sepsis aingi kuringana na gitumi murimu uria utumire ugie na sepsis ni kuri by the time murwaru arakinya ni gukia sepsis aingi ni makoragwo mena low mental status kana gwakora mundu ucio riu ndarahota kuigua ni arahana ta mundu riu urwarire makiria koguo itha nginya kwaria ndarahota kwaria wega ni hanire ta mundu meciria mahanite ta makomete iyo ni saini ingi ningi gia sepsis okay so ndiraikara ngeciria atiriri every time we mention sepsis na thakame itiroranwo and twagweta mirimu ta typhoid twagweta horo igita pneumonia respiratory and the skin diseases and all then gokageciria hitari giturore mundu wina leukemia marigitagwo na gutinda magicenjanio thakame hindi ciothe ona gutuka ni muroraga thakame na ikiro ciothe turore mundu wina kindu ta sickle cell anemia ni tucoke ningi turore nginya hitari ngiarwaru twana igwa tiri magete na complication after blood donation no muno makiria hindi ria ma receive your blood transfusion kedimete ogwo to blood donor ni akiheani but urekirwo after blood transfusion how na hote Dr. Martin wabuini wa gweta kindu kiega muno tondu tugire atiriri sepsis no nginya igire thakame-ini no nginya microorganism kio mundu uyu wina ihoha haha thakame haha ngothi-ini ri ucio tutingiwe na sepsis no nginya germs iria cikorwo ni cithire ciana ta ciatwara thumu thiini wa thakame andu ni mari kihuthira ria kugweta ati thakame ru ni igiire giko agikoru ni kuri murimu ungitaririo guo ri ni sepsis ru ni thakame igiire giko ni tondu wa bacteria uria cingirire na ciahana ta maemo ma matheru ru ni mahanie ta magiire giko na kindu kimwe muno sepsis ni hanikaga thibitari-ini thibitari-ini na nikio mahinda maria arigitani na aria othe makoragwo magitangikira murwaru ri no nginya ni tukoragwo twirutite kindu twitaga infection control kana mundu no oke atari na sepsis ona atari na murimu ungi hia thieta ekwo surgery ni ekume na kironda ona kana anona ku surgery andu aingi ni monaga nikio thibitari wonaga madagitari na ria giothe makoragwo kuo mekirite indo cia kurigiriria niguo matiga kugwatie kana matume microorganisms cingire thiini wa mwiri waku to no umethiete yo kungikorwo gutina tigiriro infection control ukorwo ni waingiria sepsis kana bacteria ona tunini muno two tuingire thiini wa mwiri waku ni ukugia sepsis njuru muno twanaigua andu manakorwo magikwo surgery thutha-ini akagia complication kana kironda kiu wina kio ri kana hihi nikiohetwo ri kingiga kugitirwo wega na guthambagio wega ri kironda giothe thutha wa surgery ri na nikio murwaru ucio wa mbui no nginya tutingimurekeria inuke no nginya thiku ciganona ambe ikare thibitari-ini twambe turore kironda kiu na tukimenyerere wega by the time murekereria tuko twi very sure kironda kiu ni kihonu kana gitiguthie kugwatia mwiri wake sepsis kana ni thakame turahe murwaru kindu giothe kiraingira thiini wa mwiri no nginya gikorwo kino theru kana gi kindu twitaga sterile tuga ni guthera sterile mean gitiri na any
ona kameni. Aha, and there we go. Todo aciari tu tha ici ũngĩhĩtũka mĩciĩ ĩtano ya mũgĩkũyũ mũciĩ ũmwe kwĩna mũciari wĩkĩrĩtwo cuma ya maru akorwo ti ya maru ĩkĩrĩtwo cuma ya hip joint. Nĩ tuonete arwaru aingĩ na nĩwandirikania nĩ kĩũria ngoria Dr. Shege kana orthopedic surgeon ũrĩa ũgũka haha. The number one emergency macokagia thieta nĩ gũkorwo nĩ ekĩrwo either tuti kana nĩ ciuma ĩrĩa ĩgĩagĩra tutiũĩ harĩa ĩgĩagĩra kana akorwo hiti ũguo rĩ mũrwaru tondũ nĩ thĩnjirwo na handa igwa gweta ũhoro wa surgery rĩ agakorwo hitarĩ gĩkĩronda gĩkĩ in the season ya kũhona rĩ mũndũ no ũrĩa nĩ ũkũigua nĩ haturwo hutahutie maybe aronũ kana nĩguo magĩkĩraga bacteria maybe nĩ ethambire maybe ũtheru ũrĩa ũramenyerwo nyũmba after uma thibitarĩ tarĩ gĩti wa gĩkĩro ta gĩkĩ ũrauga sterile kabisa. And how about that? Na kiu nĩ gĩtũmi kĩmwe to nginya kĩrehe sepsis ĩrĩa rĩu tũraria ũhoro wayo no ĩyo nĩ ruti ĩmwe sepsis ĩngĩũka tondũ kĩronda wanona ngothi ĩno ũkoragwo ĩhumbĩkĩte ciĩga ciothe rĩ nĩ mũthemba ũmwe wa immunity wa goro mũno ngothi yo nyene kwa hĩndĩ yothe wagĩa kĩronda wambu ũmenye nĩ hagĩa na karema ngothi nĩ ahana nĩ ta rũthingo rwagĩa na karima koguo he kĩndũ rĩu kĩngĩhota kũingĩra koguo na hau nĩho bacteria icio nĩ cingĩria karonda ona kanini atĩa nĩkĩo he bata kũmenyera kĩronda gĩaku tondũ ironda cianoraga andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa sepsis nĩguo kire indo twĩtaga antiseptic dressing ti kĩndũ woha kĩronda kĩu nĩ gĩgũikara na wiki 2 kana 3 na kĩna ndawa ya kũraga dressing ĩyo nyene ĩna ndawa ya kũraga any bacteria koguo to ngozi ya kawaida na nĩkĩo twĩraga mũndũ nginya wĩ mũciĩ tondũ ndanona nginya thibitarĩ kana nĩ andũ arĩa itũmarutaga wĩra wa kũrĩma no ũthiĩ ũgakora mũndũ hihi nĩ atemirwo handũ nĩ banga kana yatemirwo handũ nĩ hũma na nĩ kĩronda kĩnene akagũthiĩ thibitarĩ kauga tu atĩ nĩ kũhaka kũhaka kanyamũ tũnyamũ tũrĩa andũ magĩthondeka mũciĩ atĩ nakoha na gathogithi kana akoha atĩ na kĩronda kĩu no gĩcoke gũtuĩka kĩndũ kĩũru mũno na gĩkagĩa sepsis ĩgacoka kũmũrehera mathĩna manene. Good. Group ĩngĩ ya kerĩ kana ya gatatũ to nĩ tũthiĩte twarĩtie ũhoro wa mpox ũhoro wa mahũha group ĩngĩ ya gatatũ nĩ atumia and you know atumia wega witũ tũceaga ona mũtumia no ũkore mũtue-inĩ but egũkũhingũkĩra ũhoro na thikũ ya mbere so atumia mekwo CS and especially mage kũhandlwo na njĩra njega nĩ mainũkio thibitarĩ na ihenya kana ona mathiĩ mũciĩ handling ti njega na bethe nĩ njiguagĩra atumia CS tha mũno tondũ you can imagine already nĩ arongithia ona ũngĩ nĩ lose mwana you know oh my god gũciara nĩ thogora ti thako so you can imagine mũtumia ũcio ogithie no ara expect okĩre ũtukũ ciana nĩ irĩrire na kĩ then the other complication njiguĩte ya CS kana atumia nĩ rĩrĩ kĩronda gĩkĩ nĩ gĩatumwo but even after then ũkaigua mũtumia kwĩra atĩrĩ nĩ ona ndĩracokire thibitarĩ kĩronda gĩakwa kĩrahabu kuohorwo rĩngĩ tondũ nĩ kĩrambĩrĩirie kũgĩa na infection kana nĩ ndĩragĩte na complication ĩyo nayo nĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgwatia atumia sepsis nĩguo na ironda tondũ nĩ tũrona Wambui nĩ njĩra ĩmwe tondũ tauga hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ gĩothe kĩretĩkĩria bacteria cikĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũno tauga nĩ ironda kana nĩ kĩndũ wĩkĩrĩtwo kĩmĩbaibũ kana ndũ ta rĩu tondũ atumia thikũ ici mũno nĩ maragĩkwo CS na nĩkĩo watho nĩ ugĩte warĩkia mũtumia ũyũ warĩkia gwĩkwo operation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo na by the time arareleaswo mũciĩ akorwo kĩronda kĩu kĩroretwo nĩ ndagĩtarĩ na gĩkoneka mbere nĩ kĩronda kĩohetwo na gĩgatumana wega na nĩ ningĩ dressing gĩtirakorwo gĩkiura koguo nĩ kĩronda kũhota gũthiĩ kwĩmenyerera mũciĩ na ningĩ nĩ kũrĩ mawatho mũtumia ũcio akĩheagwo wamba gũthiĩ thikũ ici kana 3 ndũkambe kũruta wĩra wa gĩthemba gĩkĩ kĩronda kĩrĩa itumo iria cikanjie kũhingũka na ningĩ kĩronda kĩu ndũkambe hihi gũkĩhutĩrĩria na maĩ kana ndũgakĩhakithie gĩko nĩguo gĩtikagĩe infection koguo mbere mũrwaru we mwene ena responsibility ya kũrũmĩrĩra
uria eritwo ni ndagitari niguo kironda gitikagie thina na nikio ningi murwaru ucio nehagwo kindu twitaga antibiotics akorwo akinyua dawa hindi ciothe wina kironda to dawa ici tondu mundu ngiota kurigiriria bacteria ti 100% kono kuri irio ciri kingira tondu cikiurite riera-ini na nguo-ini na ki no tondu uranyua dawa cia muthemba uyu wa antibiotic ri nicio takura na bacteria icio tene cikaga gukorwo cigitherema kuingira thiini wa thakame koguo murwaru uyu mahinda mari ona inuka tondu maita maingi ne twanari ruta horo wa drug adherence tondu no ine tahinda hona dawa acige kando no akariganirwo ni arabatara kunywa dosi iyo ko ndagitari amwira dawa ici unywe wiki 2 ni rari huthira ya mundu gutua ndi murwaru riria ndiraigua ruo ko to ndiratigire kuigua ruo ri dawa ici tiri na bata ni cieki ndiranywa koguo ni wagirwo ni kunywa dawa icio tondu cia kurigiriria kironda kiu gitikagie kugia na infection kana gitikagie kindu tweta sepsis ni kuri ironda wa mbui ona to CS ningi mundu eragwo no nginya wikare ukihakaga dawa ya kwaka iguru niguo kironda kiu nigitikagie infection ako ni kironda gia kuguru kundu gwa gutware ndukungu-ini kironda kiu ndugathi na mbe na ukorwo ningi wikigire thiini wa kiratu he fata kurumira mawatho macio niguo ndukagie sepsis thiini wa kironda good ni ndira tukihari treatment no ni thiini wa gicunji gia gatatu no tutanathi hauri ni tukuhutithia horo wa septic shock ni ri mundu akinyaga ati ni athie into a septic shock yes na no nyende ndagitari tucokie ona twacoka na nigetha twote nginya gucokaniri hamwe na mirigitire ni wagia sepsis na ndagitari atura utundu akaindo kuonera mucie most of the times andu makoragwo makidiscover thibitari so koguo ndagitari no tugucokia kiuria gia gatatu number 1 septic shock number 2 turore horo wa treatment ya sepsis and also turia atiriri can we treat sepsis as an emergency disease or as an emergency to it's not a disease it is a complication kumana na murimu mwiroreri kiuria geku kiha heka undu rathoma akorwo ti kiuria basi rimwe gatu motivate ugatwira ndathomona ni ndaririkana kaundu kana you know reke twaranirie haha tigo ni tuguka thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Okuregi muthako wagu wa makeri ni ucokete ndagio muno due to public demand Kwendego Production ni marakurehera muthako wagu wa makeri the rerun mundu wari na igweta Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wenana ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kuhura tigiti? No wende gucama mwago wa wagu wa makeri? Ni tucokete ni maitho cokia rurimi wagu wa makeri rerun tigiti ni 2,000 tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. gutire hindi tungituika turi tindaga haha twathwo ni mundu muka. Wagu wa makeri, bigger, better na shamatu. Wagu wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism,
barista skills na cruise hospitality training na reu Cascade Institute ena gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wadu kama kione hadhara. Hadhara yale ukwe munene. Nota gutahia maena mutogi theini wa iria. Weleu. Patine ko hangene maundu mageni. Ninyendete maundu meru. Tondu ni wagenagia. Wewe irute nake. Tondu thutha wa thiko nini ni urahikania. Maria mamuruti uria wa wira anegenirio muno ne njwire kuoneka thani-ini. Tajira mundu agire irio. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Lete kifungu. Lete kifungu. Anafanya kazi na kwa gumu. We mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu bro. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maria tukuhariririe ino roho-ine. Ruhonge rwa SHA guthie na mbere kuorotwo ni kuriha thibitari cirĩ na cioria. Makiria ma MCA 90 kuvanga kuhagura gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Aikari atigo ni gutetia kwigwatirwo kwa mugunda wa thukuru wa YMCA. Family mwe kugirio guthika mutumia Ebu ni undu wa kwaga kuracia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Welcome back. Dr. Martin Kuria niwe uratuthomithia muthenya wa umuthi na turathoma horo igi sepsis tukite tugoka na twerwo ginya hatikane ni iroda ona ginya kana andu aria hitarege megukorwo thibitari na magikorwo na horo igi sepsis na muno makiria it is a bacterial infection ni maundu maingi muno reke ndikamacokere no ningi muno haria hakinga ya mwiri hau ni tukuhota kurura nigetha tugakimenya ni atia tungihota guteithia miri itu nigetha ikahota kugia na kinga ya mwiri makiria. So Dr. Martin tutanoka hari treatment
treatment ya sepsis. Niguo. Number one, can we treat it as an emergency nigetha tuthi hari septic shock? Okay. Nĩ thengio mũno Wambui nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Njuge atĩrĩrĩ, sepsis ya mũthemba o wothe, it's a medical emergency. Sepsis hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ angĩmenya mwana kana mũndũ mũgima ena sepsis, ĩyo ĩkoragwo emergency. Na maita maingĩ andũ acio tugaga they are so critically ill. Mũndũ ena sepsis akoragwo mũrwaru piũ. Atĩ maita maingĩ kũrĩa nini tũngĩkora wodi, no maita maingĩ megũkorwo me ICU. Ũguo nĩ gũkuonia ũrĩa makoragwo marĩ arwaru. To emergency tu. Tondũ kwĩ ũndũ ũngiuga nĩ emergency ũrĩa no akoragwo mũndũ ũrabatara na gũkorwo ICU. Koguo nĩ a medical emergency. Ĩkoragwo mũndũ ũyũ mũrwaru mũno na nĩ mũndũ wa kũrigitwo na ihenya piũ. Tondũ ũngĩaga gwĩka early interventions, ũngĩaga kũrigita mũndũ ũyũ na ihenya mũno, nĩ egũthiĩ rĩu kũrĩ ũndũ ũngĩ twĩtaga septic shock. Na rĩu aingĩra thĩinĩ wa septic shock, ũma nĩ atĩ kũmũthara. Nĩ ta rĩu mũndũ waingĩra mwaki-inĩ. Ta rĩu nyũmba ĩtanagĩa mwaki mũno Wambui-rĩ, wĩna chance ya kũhota gũteithia mũndũ. No rĩu hĩndĩ yauma sepsis ũrĩa ũgwati-inĩ, no rĩu nĩ ta nyũmba yanjia kũgĩa mwaki, no ndĩrakinyĩra rumu ĩrĩa mũndũ arĩ. No rĩu wathiĩ thĩinĩ wa septic shock, rĩu mũndũ ũcio nĩ ta rumu ĩrĩa arĩ nĩ aingĩra mwaki. No ũhote kũmũ save, no chances rĩu nĩ 50-50 cia kũhota kũruta mũndũ ũcio. Na nĩkĩo mahinda marĩa tuona mũndũ ũyũ ena sepsis, ũndũ wa mbere ũrĩa tũkoragwo tũgĩka nĩ gũkorwo tũgĩka kĩndũ twĩtaga, tugire nyamũ ĩno yanjĩrĩe thĩinĩ wa bacterial infection. Nĩ kũruta thakame, tũgathiĩ gũtest, tũmenye nĩ bacteria irĩkũ kana nĩ germs irĩkũ ici cirarehe sepsis thĩinĩ wa mũndũ ũyũ. Gĩtũmi kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, tũkwenda kũheana tondũ mũrigitĩre ũrĩa mwega piũ wa sepsis nĩ indo twĩtaga antibiotics. Nĩ ndawa cia kũraga bacteria ici. No nĩguo rĩu tondũ o antibiotic kĩndũ kĩrĩa andũ mariganagĩrwo, antibiotic he bacteria iria yũraga. Koguo ndarwara pneumonia-rĩ, to antibiotic yothe njagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Nĩ njagĩrĩirwo nĩkĩo thibitarĩ ĩ njega gũkĩra gũthiĩ kwĩgũrĩra ndawa. Tondũ ndagĩtarĩ nĩ ekwamba gũthima amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ bacteria ĩrĩa ĩramũthumbũra nĩ ĩno, na ĩno nĩ ndawa ĩno tũkũhũthĩra. Koguo ti ndawa o yothe. Koguo twambaga gwĩka kĩndũ twĩtaga blood culture. Na blood culture icio nĩ kũrora bacteria iria cirarehe sepsis nĩ irĩkũ, nĩguo tũmenye nĩ ndawa irĩkũ tũkũhũthĩra. Hĩndĩ ĩno rĩu kũhũthagĩrwo indo twĩtaga broad spectrum antibiotic, kana antibiotic iria cia hinya mũno. Tondũ by the time mũndũ akinyire sepsis, nĩ kuga bacteria ici rĩu cirabatara kũhũranwo nacio piũ. Koguo nĩ tũhũthagĩra ndawa iria cia hinya piũ cia mũthemba wa antibiotics. Mũno ti ici cia kũnyua na kanua, nĩ ici cia gũkorwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa thakame. Tondũ rĩkana infection tugire ĩ thĩinĩ wa thakame. Kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũkĩenda gwĩka mũno nĩ gũ-support, tondũ mũndũ ũyũ mahinda marĩa thĩinĩ wa sepsis, aingĩ ona nĩ makoragwo makĩremwo nĩ kũhihia wega, aingĩ ona blood pressure kana ithimi ingĩ ci thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ cikoragwo cianjĩtie gũkorwo cikĩ-affectwo. Koguo mũndũ ũyũ kũringana na ũrĩa twamũthima-rĩ, hihi mwĩrĩ wake wĩna oxygen njiganu, hihi mwĩrĩ wake cukari nĩ mũiganu, mwĩrĩ ũyũ wake nĩ dehydrated kana ti dehydrated. Koguo either nĩ tũkũmũhe oxygen, amwe nĩ megũbatara tũmahe maĩ kana fluids, nĩguo mwĩrĩ wao ũgĩkorwo ũgĩikara wega. Na ningĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ nĩ ũkwenda gũ-supportwo na njĩra ciothe, ona kũheo supplements nĩguo ũhote kũgĩa na hinya wa kũhota kũhũrana na infection ĩno. No the mainstay therapy nĩ antibiotics. Ici ndauga nĩ broad spectrum cia gũthiĩ kũhũrana na thĩna ũyũ
pio tondu riu twaga gwika uguo ri sepsis ni hanyukaga muno gutuika septic shock na tuga septic shock ni mahinda maria uyaga gutuika sepsis hindi ria riu mundu uyu he undu murikarikiru thiaga na mbere thiini wa mwiri germs ici ciingiha muno thakame-ini ri ni cienjagia gukorwo tumibaibũ turia tukuaga thakame twaneruta tuciitaga blood vessels ria mari cukuru ni mo indo twitaga arteries na veins na ingi twitaga capillaries ni cienjagia guthukia capillaries cikahana toxins ici ri thumu uyu urauma kwi thiini wa bacteria ri wajie gutuma capillaries ciaku cihane ta ciralik ni ta gicungi riu kiria kihana ta kiagia marima ko thakame kanjia kuma thiini wa blood vessels ikanjia kuingira thiini wa body tissues koguo kindu kiria riu gituma tumenye mundu riu ni athi septic shock ni blood pressure yake ithiaga thi piu ningi riu ngoro tondu thakame riu ndirahota gucoka thiini wa ngoro mwiri wake riu ukanjia kwaga oxygen rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire mwĩrĩ wake riu ukanjia kwaga glucose tondu ririkane thakame niyo eceragia indo ici ciothe thiini wa mwĩrĩ na thakame ĩno niyo yanjirie kulik ikiuma ni ta mũbaibũ wa maĩ wa mbui uria wagĩrĩirwo nĩ gucokia maĩ thiini wa ibuba muberethi uyu ni ugiire marima ko maĩ maya marathi makiumaga ko maĩ maria magĩrĩirwo nĩ gucoka ri matiracoka koguo ngoro ndirahota kuhura thakame na hindi iyo septic shock riu ni ugwati munene muno tondu ucio ni uragaga andu aingi tondu wagaga kuhota kuhura thakame thiini wa mwiri ciiga na muno iria very critical ta brain kana meciria ngoro na kindu twitaga ini na higo icio nicio cienjagia gutuika ta ciakua especially andu aingi me septic shock magiaga kindu twitaga organ damage ugakora kiga riu ni kia tondu wa kwaga riera ria oxygen na riu ici ciroka ni tondu wa shock riu twi thiini wa septic shock ni turemirwo riu ni kuhota guceria thakame tondu shock hindi ciothe ni mahinda maria thakame ni yaremwo gucera riu piu thiini wa mwiri tu wa mundu thiini wa kindu twitaga shock na riu hindi iyo ciiga ciaga thakame na ciaga riera ria oxygen no gukua cianjagia gukua na riu mahinda maria twaria uhoro wa higo twaria uhoro wa ini twaria uhoro wa ngoro na meciria icio ni so critical organs ciakua mundu ucio ndagikihota gusurvive na riu septic shock tondu tuimanajagira ICU iyo tungiga kumenya na ihenya mundu twanjie kumuhe riera riria ria macini kana twanjie kumuhe riu my fluids tondu ona riu thakame ndirahota gucera twanjie kumuhe tugituma ngoro yake yanjie kuhura wega mundu ucio no complicate na ihenya muno we atutigioro uguo tumuinire kwega riu nigetha tutikaine kwega tutiendaga kuina rwimbo ruu ni tukwenda gukorwo tukina nyimbo njega cia gukungwira maundu na cia gucokia ngatho bathe ni ata tungihota kurigiriria murimu wa sepsis Dr. Martin kiu ni kiuria kiria kiega na haniho tondu tutikwenda iyo ni mirimu iria tutingienda gukora mundu thiini wa level ya sepsis koguo ni atia tungihota kwirigiriria undu wa mbere andu aria othe me risk-ini ya kugia sepsis ni tumagwetire akorwo niwe wi kana kanini especially o mwana uria munini noguo risk muno ya kugia sepsis na tumitaga neonatal sepsis riu ni ukoraga thiini wa mathibitari maria twana tukorwo tugitangirwo twaciarwo roguo tondu ni ukora twana turia tuciragwo tutakinyite thiko preterm twana tu maita maingi tugi complicate tukuaga ni tondu wa sepsis tondu mwiri nduri na immunity ona hanini koguo kana kau mahinda maria kage infection ona hanini
mwiri wako nduhotaga akua ni tondu wa sepsis koguo muciari kana uri uratangikira twana tunini he bata muno kumenyerera na gutugitira kumana na kuri mirimu tondu tugire mwiri wa mwana ucio nduri na immunity njagiriru anikio riu ni twana uga haha wa mbui oro wa kuongithia ciana ni kindu kia goro muno na kugitira mwana kuma na kuri mirimu especially ya kuhihia pneumonia pneumonia ni uragaga ciana muno muno ako ni andu aria akuru no mamenyererwo na muno horo wa kuri irio iria cingi boost immunity na gutigira magia tumirimu ri ni maguthukio thibitari ona ihenya niguo murimu ucio kana infection iyo ndigakore gi complicate niguo ako niwe wiguka kana mundu wanyu mukuru mahinda maria wamuona agikorora kana akiuga ati na murimu wa githuri tiga kuhuthiriria tondu infection icio ri nicio cingihota gucungiria kindu twitaga sepsis undu ungi ni tugerie kuiga immunity itu na njira yagirire twagira uhoro wa diet tugerie muno kuria irio iria ciboostaga immunity twaririe uhoro wa vegetables uhoro wa matunda kindu kia goro na uhoro wa proteins icio ni irio iria ciotaga gukorwo cikiboost immunity kiu ni kindu kia goro muno andu aria mena chronic diseases tondu andu aria twaragia ruthiomi ruru kuri ingi itumena murimu wa shukari murimu wa high blood pressure nitui cancer no irakorwo ikiingiha muno makiria magerie kwimenyera muno tondu miri yao ndikoragwo na immunity njega dawa iria wago no gukorwo kinyua tigira ni wanyua dawa icio niguo mwiri waku no ngigia ka infection kangi geria kuguthuka thibitari tutige self medication cia kwiguragira dawa utadhimitwo thibitari na ndagitari agakwira ni murigitire uriku mwega nawe advice teyo ni njega na nigetha tutigacoke nginyo nayo warwara kumwahiriria kwa kwenda agikorwo biũ wina mbeca rimwe ni njũĩ ati challenge ya kurigitwo the biggest challenge ni mbeca cost andu aingi ona ungimakora maria arwaru umurie nikio tarwathi thibitari ti kwenda cost mbeca at least au ni ndagira twakwa ngamera hau ni cost na haria riu ndakiona ni marogoma ngamera andu akwa haha naho but at least cost I know iyo ni kindu kimwe so I wish Ngai no atuhe mbeca ona tukihoera kirathimo kio gimo mwega wa mwiri ukira Ngai he mbeca nigetha ngigwa kahoma nigota kwa afford guthi thibitari kana nigota kuriha insurance ya thirikari ona kana yakwa kiumbe maundu ta macio twambe twamukire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi murwaru ni ari ihoto ciake na imwe ciacio ni kuheo horo wothe ukonie murimu uria arwarite na agacagura uria ekwenda guthondekwo kana treatment plan kugura dawa dukaini ona kana chemist-ini utari mwathirire kana mwandikire ni ndagitari iria tugaga prescription na kuhuthira antibiotics muno ni gutumaga mwiri waku unyihie uhoti wa kurwa na mirimu kana iria twitaga low immunity gothi ni kiga kia bata muno tondu nio ihubagira mwiri na ningi kagire infections gutonya thiini muno andu magiaga murimu wa sepsis me thibitari gukira me mucii na ciana na andu akuru nio magiaga murimu uyu muno Dr. Martin tuhetarwa kwa muthia coke kure tugiukora ndegi muno wa mbui ni uri ingiuga to ni tweruta horo wa sepsis tugerie kwimenya muno na wa mbui he undu twatindira ugikorwo wina kironda to ndikwenda undu ucio hituke ndoria makoragwo na ironda kironda iyo ni dirisha kana murango wa microorganism kuingira thiini wa mwiri tumenyerere ironda citu tondu no citurehere kindu twitaga sepsis no reke njuge andu aria tuthikagiriria thiini wa uria ndagitari tuikare tukimenyagira miri itu ni gukorwo tugaga gutiri utonga munene gukira horo cio wa ugima mwega wa mwiri andu aingi mahota kumenya uguo hindi iria matari naguo koguo uria ungienda kunyona tukoragwo thiini wa kuria Karen Hospital good haya ithe tugutigira hau ni amu mugikuyugaga utatiga
ndakora na utamerithitie nake ndatiga kuhanda ithu tutigite kuhanda tondu ni nju tutirikite kumerithia hari gukufundithia uhoro wigi maini na ngima mwega wa mwiri uria tukwiraga ni kirathimo na tugo Dr. Martin arikia ati ni utonga o ndugurikaga until mundu akwa nyuarware niguo menyaga ati to muhaka we orware nigetho menye ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Bye bye, God bless you.